Mugikuyu tawe de Mugikuyu tawe muhinyereria tawe e muongerere taxes tawe muninire biashara tawe muenderie thumu moru tawe urenda kuninwo ni thirikari ino tawe ndoiga de Mugikuyu tawe ndoiga de Mugikuyu tawe na hau tutirau de Mugikuyu tawe muhinyererie tawe e muthukirie biashara tawe na ndoiga de Mugikuyu tawe na ndiracenjia tawe jitagwa Assumpta Wangui wa Muiruri na nie ni ngoragwo de maito wa county wa Jubilee Party theini wa Naikuru to turenda tuma mushamanio na nitwaria maundu maiganona na maria muno twaririria nitwaria uhoro wa fataraitha na ndikwenda kwaria muno hau uhoro wa fataraitha muno no ni ngwenda kuga nituonete uria arimi mahinyereirio na nikio tuoiga turi ahinyeririe na riria marauga ati nimekuriha murimi fataraitha iyo njuru iria maramendeirie makimenyaga ni njuru turoiga marihe otha ici kwina mbura na akorwo ni maramariha ri nake minister wa kirimo etagwo Mithika Nturi akorwo e mucii kiroko tene arimi makirira nake akaririre gwake mucii tondu gutiri mwana wa nda na wa mugongo kuguo maundu maya mothe makoragwo mabangite kuga ati mura sacrifice aruti ya wira a Kenya Bureau of Standards ni undu wa mehia ma minister utari na uigiririki ni ambia inuke magicoka guthii kwa Bureau of Standards igoti ndoro hau undu uria ndirenda kuga ni ati ni tuonete thirikari ino ina mifango ifangite ya gucenjia kipengere kiria kiaragia uhoro wa term limit ya president tondu ni twamonire mekuria no ni tuonire mu MP wa kuria Northern Eastern Sala akiuga ati term limit ehere nigetha Ruto athie na mbere tugicoka tukimona tena mekuria Pokot muheshimiwa wa kou ya Posing akiuga the same riu ni turamonire ningi riu marehire muhindi turamenya kaa muhindi arenda guka gukoronize uyu uretwo Ravol na kiaroiga the same kwanja we araugire miaka 25 turenda kumwira uu ona miaka 25 ni minini rehei mujadara ucio twarai mbunge mucoke mutuikirie guku macinani tuhitukie haraka haraka miaka ini ino itano tigai gutinda mukiiga kandi rungu rwa metha igirirai metha iguru ni turamenya na ithuo tuigirire candidate witu Uhuru Muigai wa Kenya ta metha iguru matwarane na ucio wanyu wa UDA tuone ni amegucinda aria angi kuguo turoiga atiriri Uhuru ndahurukire ni kuremwo ni wira ahurukire ni term limit na riu tondu ni turona niho murorete mucokie imetha iguru nigetha tutwarane na inyui haha kwa haha njitagwo Assumpta na ndi Mugikuyu tawe muhinyererie tawe muninire biashara tawe muhe thumu moru tawe wa kuhanda moru tawe ni thirikari ino tawe Ben Kenya ni niĩ munini wa muikari wa giti wa Jubilee guku Naikuru maundu mau mario ni acio maria mbere yakwa me ni maundu ma gatiba gatiba ni yaritie wega kipengere kia mirongo ena na ithathatu na ikauga atiriri muguri wothe wa kindu giothe ni ari na kihoto ya kwenderio kindu bei iria yagiriire na quality iria yagiriire kwa riria watwenderia fataraitha njuru ni gatiba ni watho uria munene muno ugite atiriri hathara iria yothe ungithii ucokerio hathara iyo na tukauga uu mukurima uria wothe urataimite mbura yure niguo ahande rona ungimune fataraitha no hathara tukauga uda ni mwatwirite uhoro wa minimum return guarantee riu twenda kuona ikiruta wira angikorwo ndirandite mbembe ciakwa na ngethaga makunia ikumi na riu ngugetha matano tondu ni urakinyendeirie fataraitha njuru ni ndirenda undihe makunia matano na ungikinde ya mbere niguo wega tondu ni hathara otherwise ni tukuoya akurima tumatware igoti-ini tondu it's a constitutional provision ya kuga mukurima wothe hari ari ura ukugetha hathara ni undu wa kwenderio hathara fataraitha itari njega acokerio hau hangiri gipengere kiu kingiri ni gia gatiba article 142 igana ria 42 ni o yugite atiriri president arithiaga tamu igiri angikorwo ni munogete ni uguo ri tigani gutinda mukimemia
igirira ni kadi o metha ine tumwererie hau niguo tucoke no mukimenya atiriri ona ithu ni tukoragwo na andu mangiruga ma tondu oguo mweza ngwa kiuga hati uru tuwira remetwo ri ni tugumucokeria atuike presidential candidate tugithie na mbere to siasa ni uguo no ti kumemia umuthi ni murenda term limit iyo eherio rucio mutirenda ugani uria murauga ari twa jitagwo Johnson Kirero wa Mwangi ndi muhuri wa biashara na muikari wa Naikuru County na ningienda kwaria maundu maingi maria marahinyiriria mu Kenya wa mbere ngianjiriria na mbei ya indo gwatuikire bei ngarama ya maica ni gucoka thi ni undu wa indo ciagwa na thaa ici ni twathie ndukirwa ngandora ni guire ngaki indo ciothe kwanjiriria mutu cukari maguta ciothe ciagio ni gukorwo ikigwa thi tondu iguragwo na ndora ciuma na nja wa bururi maguta ma guthie ma ngari onao magiirwo ni gukorwo magithie na thi tondu thirikari ndihura biacara tondu angikorwo ringi maguta maguraga maguraga ciringi igana rimwe makendio ciringi magana meri kana wa naita ni undu wake kai thirikari yanjiirie biacara maguta ona magiirwo ni gukorwo makiendia igana ria 20 nigetha andu okorwo ni thabari magathie na ngarama ya thi tondu namo maica makoretwo mari iguru muno uhoro uri ungi ni uhoro ucio urari uho wa thumu thumu ucio turonie ni wa mai urero ni wa mai anga ma mburi anga ma bunda anga ni maki na arimi ni moi guthondeka thumu mena ng'ombe ni mabundithio agikorwo ni umithagio ri ikiumithio gikirwo makonia na ona agikorwo ni ya mai ri ona guku twina masiwiji maingi muno ta Nawasco no ihote guthondeka thumu uria thiaga kuria riki Nakuru koguo ri ni arimi ni mabundithio guthondeka thumu handu wa guthie ngarama ya kugura indo nginya matoe ni kianga ni muthanganga ni ki no macio umuthi